gĩkĩ ndĩ wa mbere mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgũka haha mwaki waku wakane ndatiga mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ we wathanagĩra mũndũ athanĩra mũbĩa tondũ nĩ ndungata ciaku nĩ ndungata yaku we wathanagĩra ciana ciaku athanĩra mũbĩa tondũ mũbĩa nĩ mũrata waku na nĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nao andũ aya Ngai ndamahoera wega waku na ũtugi waku ndamahoera mwaki waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũigane wega tondũ
umuthi ni muthenya wa kirathimo hari umwe witu ugai tukire na gikeno kinene kunyitirira umwe witu horera Ngai waku rohero wega na tondu uria tukire kunyitirira na gucelebrate ni mundu wa Ngai uinaga kigoco tutekite maundu mangi turambiriria na kigoco koguo na gitio kinene muno ndenda unyitithanirie aini acio unengere mundu witagwo Ngaroia Junior wambikerere Ngaroia Junior unengere mundu witagwo Apostle Joe Ayub wambikerere yake coka unengere mutumi wa nguo wega tu Dorcas wa ihinda riri mundurume mutumi wa nguo wega tu Dorcas mukorino jokera rege wanda takuria ndirathukia rĩu ucoke unengere mutumi wa nguo wega tu Dorcas wa ihinda rĩrĩ wambigerere Daudi wa Chris kwenda DJ wambigerere Ngaroia Junior koja kuzi ndira guikara nona rohoria kuzi ndira guikara haraihu no horo uyu wa kugwa magwa kana matikagwa ndahoya Ngai wiki ino tondu Ngai araheire kiheo kingi ya kurugama thubukia ta mumbunge ndiratigira waru ino agwage kuna waru ino wanogio ni kugwa no gicarie no urikigwa ndirenda tugine kigoco hamwe na kanitha wakwa nyendete muno andi mucirika waku kanitha wa priesthood kaiha inyuone kaiha nigetha muonanie ni mukire ni tondu wa movia andu kanitha wa priesthood kaiha tũine ithuothe na ihenya andu akuria Waito kwa Bishop JJ uria we hakuhi gutuika akibishop kuria kwa Bishop JJ uria we hakuhi gutuika akibishop ni akibishop JJ ndo anya kanitha uria Waito nigetha uhoro kiri mwega nigetha na mufia akiona ni tukumurehete aya nigetha gacikie uguo aya nginao ni kuruga ni tothie nigetha uhoro ucio kiri mwega twende kazi aya ni kuruga ongeza uzito
Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.